Wirore ndairwo riu na ni ndidi haria he takima jini wira wako ni wako he na wira kuria ronge rwa NYS president aratangatha Raila mwana akiingira borithi 80% ya borithi iria ni kuria kwa NYS jeshi 80% twirutaga NYS andu aria metitu andu wao drive all the NYS koguo nini nigucoka ciana icio cituike andu ega bururi na kumahe mawira guku kinya ni mukuna guku mawira mangi kinya maria mari makazi mutaani nigetha ciana ici citu citige waro wa joy na bangi mau mothe ni gucoki na maria mawira maga guku maria maga guku ni murinyoraga wiki imwe guku wiki monaja kathiuru kaja acio aria mwatwara kuria kwa NYS kama thera mawira aja tarudi na nafasi hetu gilina tu riburi wa Israel ona mbere igana rimwe marathi wiki no turabereria rucio na nitugetie kamwe na kaguta gukwe bishop rera kana kamwe no kinya kana kaiwe gukuthirwa hena mwana gukwe na form 4 limutwara Israel uguo tanera kamwe tu no na Yesu ona Yesu ahonagia aria akora ti aria mari muci ndero kana kamwe tu kamwe kana gunya mbere kena form 4 ona iko kaina hii atire bara ego ikau nduga weta wate wa great kuli okay tulevera hii uyo kumtoa Israel Jalibeba Jalibeba le mwana kiurusi tumoe passport kiurusi wiki githira athina yake ni to kahindi wabugo nime wabugo wera kuti kuza kule Israel akuti kuta wera wagutua makorofini usiro wera ogere mo abugo ona nino na tumini samu usiro wera ogere magwe kile mo makini mo msala wangu wa kwenda kwa biashara kile na mbele watu wote kwa nini kwa maji kwa nini tetu kumala kwa tetu umuni tetu wako lugano kwa kitu turu omweli makana mbele watu wote Diole jalipa nazoke takamere kwa hili mukimugera orwage Israel na awakina kuwa hapa kiroga roho wa Jordan nigeza ndo ukura magera asante sana no uliro kweka ni in the next 2 years ndenda gutwara ja tiga yako na wira guku ciana milioni 1 ciana milioni 1 mukana tufu kimataka ndaigo wira wa Israel ndaigo wira Asia ndaigo we kulioke nigetha nao ciana ici cikahota kundukia kanyamuke kanyamuci nanyamuke ogerengai moe saitani nake nikara kura ikure kau no kanwa kararia kenya taigete ucukutike katia utingihika kogo moe nimora munyare moe bara nisi ya shikaikia no dina mandodo mawa manyu kenya dia guthie tutokoretie nimukora kagithie ruto ndimo na mulio nake tanyu makona kagithie ruto nimukora kagithie Deputy President Rigathi wa Gachagua tanya ingeti yari gijiriga ndimukinyirie na ni akujirite ndimwire mwananyu muno umothe kure mwana wa Kitui ira ndale kure makueni na umothe athi Kitui turu no kinya tuthi kurugo da buri uyu turu mugikuyu no irigithathi ria buri wa Kenya na ndimwire andu aguku Nyeri muna leo Rigathi wa Gachagua muna jamba ya ruriri muna kuria yake yothe tuna William Ruto maundu manyu matingithoka no mathoke kweli no mathoke na ogu wendocio mwaturirie gututura naguo ucio mutunyitie uguo na mutohere Ngai na mukina andu turona mwabe mwite kamucemanio no nyu mutarahoya turu turi anyu
Kaitwa moyo murathime ndakena muno bishop ne kukwenda gwe kiho giakwa ni wega wathanya goco tukwenda gucokeria CS witũ ngatho nĩ tondũ wa gũka na gũkorwo hamwe na ithuĩ gĩtigĩtĩo kĩnene mũno na nĩ mũtongoria witũ na mũtongoria twendete CS ndakena na ngatho ciake nĩatũhe ciringi 100 mũhũrĩre icio nĩ cia Thanksgiving ya mũthikabu rĩu nĩ gũkorwo chairman wa kanitha tondũ karoia atugiro nĩ kũmaũnyarire gũtiga ndũgatiga kũnjogotha mũthĩ rĩu no gagũgĩcetera gũkũ mũndũ korwo nĩ gwĩti gũkuĩte ingĩgũtigire Nairobi no tondũ nĩ ũkĩra gũkũhagĩra hatirĩ thĩna no nginya kũnyake rũbui no chairman tondũ wa kanitha tondũ ndarĩ haha mũthenya ũngĩ Andũ haha nyuma gathanjĩ wĩra wa gĩthũngũri ũtũire winagĩrwo mũndũ wĩtagwo Atha Magũgũ o harĩa wathiĩ tigane Magũgũ rĩu ndamera rĩu na ithuĩ tũrokire nĩgetha hau Magũgũ akinyĩtie tuerere tũtware igũrũ rĩu andũ maragia rũgano rũngĩ atĩ kwarĩ Magũgũ na Wamatangi kana tiguo andũ aitũ ũguo nĩguo tũgũthiĩ tondũ ithuĩ tũrenda wĩra tũtirĩ na ũndũ ũngĩ tũrenda niĩ nĩ njiganĩire na mbeca iria mũheaga cia mũcara nĩ njiganĩire na maũndũ makwa marĩa Ngai anyonetie ma gwĩkaga ma kawaida ma mũndũrũme ũgathũkũma ũkainũka na mũtu hwaĩ-inĩ no ũkainũka mau nĩ manjiganĩte ici cia kũiya itirĩ kĩrathimo kana tiguo andũ aitũ nĩ mũĩ ũguo hihi ici no ũtũre ũiyaga ũiye mamirioni ũgacoka moimĩrĩra nĩ njera na kĩrumi harĩ ciana ciaku nĩ twanyitana andũ aitũ nĩkĩo muonaga niĩ njiganĩire nĩ mona kĩona ta nyongereire gakiro ona kamwe kuma mwandu wa gavana he gakiro mũrakĩona nyongereire ona kamwe ithuĩ tũrĩa mũkĩnjũĩ kuma ndĩ senator ĩni ũguo nĩguo tũgũikara rĩu ngĩkĩrĩkia tondũ mũthenya nĩ mũthenya wa thigũkũ nyambe ndĩmwĩre happy family day na tondũ nĩnjũĩ nĩ mũthenya wa family day happy family day njoke tondũ twarora thigũkũ ndĩmwĩre merry Christmas rĩu tũgĩtua kuma rĩu tondũ naniĩ ndĩ kanitha wakwa ũrĩa ndambĩrĩirie harĩa rĩu harĩa niĩ na ndĩ na gathigũkũ gakwa mũgĩthiĩ ũguo mũndũ agere hau mũndũ akainũka na gathigũkũ nĩgetha wakinya mũciĩ rĩ ũkĩre ciana gavana nĩ agerire kanitha na tondũ nĩ twerwo na tondũ nĩ twerwo haha atĩ nĩ arata akwa chairman witũ nĩ aigire mũrata wakwa mũndũ ũgwĩtwo secretary nĩ aigire haha rĩu maũndũ maitũ nĩ tũgũthondeka our chairman wa mbere nĩ ngwenda gũkũria tũhe mũthenya ũthondeke mũthenya ũrĩa ũrenda tũke twambĩrĩrie wĩra ũyũ wa horo niĩ wanjĩra nĩ rũciũ ngoka rũciũ oiga nĩ mweri 10 wa Januari ngoka mweri 10 oiga nĩ April ngoka April thondeka mũthenya tũke tũthondeke wa kerĩ nĩ na nĩ ũthiĩte wega tondũ ũrathiĩ ũkĩambatĩrĩte tene wahoyaga itangi rĩu ũmũthĩ ũhoire gĩtangi rĩu koguo nani rĩu gĩtangi nĩ ngũkũhe gĩtangi nĩgetha rĩu gĩũke wĩkĩre hau ũrenda gĩkĩrwo njoke ngwĩre tondũ we nĩwe wahoya na wĩ mũrĩmi na mheshimiwa nĩ acokerire barabara ĩno ũguo mũgwetire akamondo ĩyo nĩ tũgũthondeka barabara ĩno ĩngĩ ya mũrĩmo ũcio ũngĩ ĩno ya gwĩtwo haha nĩ Cedric nĩ ngũmĩambĩrĩria nayo tũmĩthondeke he gataraca gaka ga kũmũnyitithania na andũ a gĩthũngũri nĩ tũkwĩragwo haha nĩ mũhĩnja nako nĩ tũgũthondeka gataraca nĩgetha tũmũrengere thabarĩ ĩyo andũ aitũ makahota kũruta wĩra na mũikare rĩu ta andũ akenu mũkĩmenyaga mwĩna mũndũ ũramũrũmbũiya kũrĩa gĩtĩ-inĩ tũhe andũ aitũ rĩu tũcoke tũkĩrĩkanĩra natuo twana nĩguo twĩkĩre nĩ tũkũrĩa ranji ya twana na twana no tũkũrĩa ranji koguo niĩ nĩ niĩ ngũtiga ndabanga tũbange haha na mheshimiwa Cedric manyitane harĩa nĩgetha twana tũheo ranji ithe hau ti hega
Jabeno ino twerwo haha twakigeithania na nĩ njamba njega mũndũ wĩtwo secretary nĩ ngũmĩta kũrĩa wabici mũthenya wa Tuesday nĩgetha ndĩmĩrore wega tondũ rĩu mũndũ wa kanitha ũrĩa ndarathimĩirwo angĩtuĩka atĩ Tuesday morning uonane na huyu Njũgũ na huyu aya mupange na yeye akuje Tuesday morning. Leo todo muthuri uyu no akanithora ndakĩrathimirwo angĩgĩtuĩka atĩ arĩhũragwo nĩ heho gũkũ nja na gavana arutaga kĩrathimo kanitha-inĩ wake ona maitho-inĩ ma Jehova hatingĩgĩũka wega kana tiguo andũ aitũ rĩu koguo nĩ tũgũkĩmũrora nake agĩũke wega wa mũthia nĩ atĩ nĩ tondũ ndaigĩte nĩ tũgũka our bishop ndaigĩte nĩ ngũka nĩgetha tũrute mũhothi chairman nĩ maũndũ maku wabanga we nĩ okay nĩ ũkũnjĩra ũrĩa ũkwenda maũndũ nĩ tũkũbanga no nĩ ndaigĩte nĩ ngũka ndĩkĩrute mũhothi wakwa haha bishop witũ nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũthondeka kanitha witũ. Ndigwĩciria area ĩno yothe nĩ harĩ kanitha wa idio hiana ta ũyũ witũ nĩ harĩ kweli ũyũ nĩ kanitha mũthaka ona ũngĩũka gũkũ na ndũngĩenda kũinũka kana tiguo andũ aitũ tiga gũtakĩraragwo gũkũ no tũtinde rĩu na tondũ tũkwenda bishop witũ mathiĩ na mbere na gũtũthondekera bishop witũ haha ndĩna ciringi 200,000 ingĩenda gũtigĩra ũthondeke kanitha. Na tondũ nĩ ngũkĩte na atongoria aya angĩ me haha nao makĩndehere mũndũ kanyamũ gake nĩgetha twĩkĩrĩrie o mũndũ arehe tũbeca tũnini haya ũyũ speaker witũ ũmũthĩ nĩ tũmũbutabutĩte mũno tuma nake kũrĩa Gathanjĩ na nĩ atũhe mbeca ingĩ ciringi 20,000 rehe kondo gaka tũciĩkĩre ho nĩ cia speaker 20,000 nake ũyũ nĩ mũrata wakwa mũno nĩwe deputy speaker witũ nake nĩ atũhe ciringi 10,000 ũyũ nake nĩwe wĩtagwo Mũceke Mũtungu